Gatho cia mwanya ni undu wa guthina mbere gwikana nithio turarora horo wa riera ria biacara guku bururi-ini na twina athuri me guku thini wa studio amwe ni maruta biacara mwanya mwanya na twina mutaramu wa maundu megie biacara wihanaga maundu megie uhoro wa biacara tugithii guikiria ndakorwo ndakuria mundu watutumira kiuria atwira ena mukawa na athukuma ciringi 5,000 o muthenya no eka mathabu make ari ha indo iria ciothe kuhuthirite atiagwa atari ona kindu ni arigwa ngianjiriria ha niki tumaga biacara wike maundu mothe na ndwikite maundu mothe magirire no weka mathabu hwai-ini wendia ngari wari handu wa wira wari ha broker wari hari ya kiwanja ugatigwo tari ona 10 ngwamba njire mundu ucio ndakoneka hatari undu areka tondu wa mbere ndakena muno tondu ni aratuhe figures agatwira o muthenya nerendia 5,000 no 5,000 ciraiganira o mahuthiro make tu uguo ni kuga njoroge mundu ucio ni areka kinya handu hetagwo break even point uguo ni kuga biacara yake ndirathondeka hathara no ndirathondeka faida o kiria theka ndari kanya mwaraikia muhuko na iho ndenda guka na biacara ikontrolagwo ni maundu meri very simple amaria ma influence aga profitability ni horo ucio wa sales ni ki wendirie na undu ucio ungi ni ki uhuthirire tondu faida ni utiganu wa kiria wendirie na kiria uhuthirire kuguo mundu ucio ena options igiri tu nigetha ahote guthondeka biacara yake ikorwo ni rathondeka faida option ya mbere ni kwiyuria atiriri ni atia ingika nigetha nyendie makiria ma 5,000 itegutumira mahuthiro maingi gukira maria ndiratumira option iyo wengi ni kwiyuria atiriri ni mahuthiro mariku ndiratumira thini wa biacara ino yakwa inginyihanyihia na riu aikorwo ni mundu wa mukawa mukawa is a fast moving consumer good kuga ni andu maraingira makagura na makari haido na cash no ni agirirwo kuhingura meciria make eyuria atiriri ara depend na market iri hihi no ukorwo we akiran mukawa wake ri ara depend na customer tu uria uroka akaingira thini wa mukawa wake na maguru no ni tukwaritie horo wa maundu ta ma online marketing njoroge mundu cinagirwo eyuria atiriri ndina market ingikinyira ya outside catering for example na nigetha eke marketing ya biacara yake nigetha akorwo ati ndara depend tu na customer uria uroka na maguru thini wa biacara yake ni arahota kuthondeka market ingi iria aratwara irio kurio no gukora thini wa makambuni taru na kambuni itu kwiri mo turenda gukorwo na mucemanio thini wa office rocini na no muhaka tucarie ni mukawa uri kugatu provide na breakfast kwiri mo twina micemanio thini wa kambuni tureta partners itu kana investors aitu na to tutingihota kurugira andu acio the thini wa kambuni itu ri tugucaria mukawa uria wi hakuhi na ithuĩ kana uria turani ukuhota guturehe irio baturehere irio kwa mundu ucio ingimwira eyuria atiriri tiga tu market ira ndina ya mundu uraingira thini wa mukawa kwa na magururi ni market iriku ingihota guthondeka nigetha hote kugia na market nene na ikorwo ni endete guthoma mafuku no ndimwe recommended athome ifuku ritagwo Blue Ocean Strategy ni riko muhingura meciria uhoro wa gwiciria atiriri ni market iriku ciekuo itareciria uhoro wacio thini wa kahinda ga asante he mundu ngiongerera kindu kigie okay Naftali mundu cio ni abatie kurora kindu kimwe and I mean ndraunga mkono uria mwangioiga ati mundu cio haria ho okay dorite njira tondu andu aingi mambagiriria biacara andu aingi aria manambiriria biacara cikagwa ona mweri wa mbere na wa keri makwiraga matiateire tondu ni mathomaga maundu maingi muno no riri scalability ya biacara yake niki tondu andu aingi wona ndurathondeka mbeca utengagirira kwamba gubuta andu kana maundu ta macio egubatara scalability niki giki agika anjie kwendia 7 kana 10,000 handu haithano ate kuongerera mathogora ma factors of production no wongerere ndeira ngikoca ni tugarendagia cai ciringi 20 no tu 23 nigetha no package ate tutikuigwa hinya tukiriha ciringi 50 tondu ningihota kuongerera irio 5 ningi ciure especially ngoro ni mukawa agikorwo he kindu gikuongerera sales tore mwangioiga tondu biacara ni sales if you want to be bigger it is sales period no ginya a brand wegega kidogo maybe branding a little bit ati ona twenderia goro hanini ni tukuriha ona gacai no agiatiriri muthe handu ha cai ri ndakongerera masala ndongerera thogora ona kindu very simple handu ha gukiendagiria ha mukawa-ini ri yagithondekera outside catering ati ni ndiraruga no ni hari mundu utwaraga ma office apart from uri radio guku ni uratwara ma office so it is basically scalability ya uri areka niki agikoro especially ni mukawa haya ongerera ni ndona ndugo na ukiandika ndugo na ukimathikiririo ukiandikaga number 1 in terms of sales ugo mana ugari wambere kindu itako customer care and delight aikolo customer waku wala kana ndathia ri mukenu ri agukuagira ngia twagathie nao kana 5 kuwa wabe make sure no wakenia customer to customer no gitumirio hingure duka yaku number 2 efficiency become andu maitie cai gwaku na kira metagia gwaku ri how long does it take for them to be served it is hip at the joint na customer delight
haria wira wake hihi uri ni ramwara gukorwo na kindu itagwo traffic nene ya andu nigetha hote kuongerera kindu itagwo output yake waste management ni uthire wagura indo cia 50,000 andu aria urarekinya kiugo efficiency uramanage ata indo iria urarehe thiini wa nduka yaku mukawa-ini waku wakorwo ni waru wakorwo ni gas Misoko irio nyingi ni iratigara igateo. That's what I'm saying. Nikio ndio horo efficiency na kindu itagwo waste management. Mishara. Urariha mbeca cigana ni ra confirm is it within the what you call the market level kana parity. Rĩngĩ no ũkorwo ũrahe mũndũ ũcio mbeca nyingĩ mũno ũkeriganĩrwo atĩ ũrĩ biacara-inĩ na biacara njuga this is not philanthropy, this is not Mother Teresa Foundation. We ũgĩraga indo ciaku kũ? Where do you procure indo ciaku kũ? No ũkorwo kũrĩa ũgĩraga indo ciaku irĩ na goro mũno igakureduce kĩndũ gĩtagwo profit yaku ĩtagwo supply yaku megĩraga kũ. What about thitima? Kuria kutaraikara ni andu ri utigaga ringi kwira itikana matawa maria wikirite gwaku ni maragucia customer nigetha maigwe no mende guikaraga hau kinya mundu thomaga ngathiti kana mundu ungionda kanyamu kangi na wa mwico ni kindu gitagwo atiriri aria muraruta wira nao ri ni hotaga kuma coordinate wega netha maundu maku mothe mahote kurani smoothly. Thank you. Haya, he mundu ngiranjira he mundu raturia kiuria. Good morning Njoroge, I'm a junior police officer. I ran a bar business but I still have not been able to achieve anything. I find myself even going for salary advance. Nwanyita ati dena ga biashara na gacoka I live in a rented house. I would like to be self-reliant and achieve my dreams. I have a problem with spending and saving. Ni abanginya amenya thina wake. Niki gitumaga ndagwa ucio ni ewira andikitwo ni wega mundu gukorwo ta uo ndimwandike ngacoka ngorohe na biashara ndirarora na tindirahota kumira ringi ndu wa demand cia wira. Lituga kwe biashara ungihota kuran utariho. Yani hari biashara ingi igubatara ukorwo wiho. Biashara warahura we ni ya trading na koguo hi aikorwo na manager mwihokeku manager ucio no hote kurani biashara yo in his absence no ni aratwira we ni ara confess kana akearia akauga ati we ni arona kaya na thina hi wa go save pesa koguo ni kuga arona pesa iria aratumira mweri ni nyingi hi gukira iria arahota gukorwo agithukuma thiini wa biashara yake kana thiini wa mushara wake na bende muthomithie ndimwiri ati no muhaka a separate finances ya biashara na his personal finances. Nigetha biashara ikorwo ina accounts cia tofauti nigetha akamenyaga ona okorwo ni kamushara kanini ekwiriha kuma kwi biashara yake akamenyaga ni ndireriha kamushara gaka kuma gwiki kwi biashara koguo gwaratengerera mushara wake akoya arubaji nigetha agire njohi ringi stock tondu regicire wira njohi ni stock ni mahitia no hakorwo he mahitia aikorwo ndaraiga proper records tondu no akorwo na biashara iraria mushara wake na bado no akorwo we mwenewe ni araria biashara yake o mweri na gutire kindu kiuru thiini wa biashara Njoroge ta tubesa tu mundu onaga ni tunini ati umuthe ni weheria 10,000 he biashara watwara ukiyo personal finances tondu weheria 10,000 o mweri thiini wa mwaka ugakorwo weheretie 100 ria 20 kuo no muhaka mundu uri urara ni biashara akorwo very honest with himself akamenyaga ici ni mbeca cia biashara na ndiagwo ni gucihutia na cio ici ni mbeca ciakwa na nigetha hindi ria biashara yaku irabatara capital injection from you as the owner ukamenyaga ni ndanengera biashara yakwa ciringi 100 kuma kwi mbeca ciakwa na nigetha hindi yo ukorwo ati ndugukorwo ukiria mbeca kuma kwi biashara yaku tondu gutire biashara igwaga o rimwe maita maingi biashara nyingi ona iria nene muno igwaga o kahora uria itangiria mai riri ihuru ringikorwo ni riratatia gatata ka mai every minute ugukora thiini wa mwaka mugima ona okorwo ria riri ihuru mai ritire na mai thenge muno mwangi nigetha njika gwikifisha nigetha atirihe party tugezo kuthi party ya mwisho ya what co expect mwaka ukite niki gitumaga andu maremwo ni kuhota ku coordinate spending na kile urathukuma yani ndirathukuma mbeca ici no kile ndirahuthira ri cirahota gutwarana ugakora mundu ndirahuthira mbeca nyingi gukira iria arahuthira kana gukira iria arathukuma. Okay, reke address muthuri ucio ndireciria I think it's a lady. She's a lady, a junior police officer. Gwicira kindu kia mbere ni calling back ne uri atiriri tondu ndaigua bado ena story cia rent na savings na all that kindu kia mbere kufatara ni lean back na uri why a bar. Why did I start a bar in the first place? Wahota kuona andu aingi mambagiriria biashara tondu ni onaga ithaka no ndaingirire ageka the nitty gritties but still eshokeria kiuria kiu ni the next question would be what are there are so many riders bar kaige bar ithondekaga mbeca na irio ndikire daran bar no andu aingi aria mendagia njohi andu aingi aria manyuaga njohi manyuaga makiriaga. So what are the riders' benefits in the business she's in, especially being a bar? No kindu kia mbere, let her lean back na urie why did I start this? Todo ahota gwikora ona performance yake ya gukora eforithi. Ahota gukora so much affected. Todo aroiga aroya advance haria
agacoka akamehũthĩra haha na cigakirio Ũtikindu araona. na hatirĩ kĩndũ arona. The other thing njoke ha kĩũria gĩaku nĩ atĩ andũ aingĩ a biacara matiendaga gũkorwo vulnerable, matiendaga kwĩĩtĩkĩra, matiendaga mathabu mao gũkorwo angĩkorwo nĩ ciringi ĩmwe yoima, angĩkorwo nĩ ciringi igĩrĩ cioima wandĩke thĩ. Poor bookkeeping and lack of we mwene kwaga kwĩĩtĩkĩra, kwaga gũkorwo vulnerable, atĩ maya nĩmo mathabu. Numbers don't lie. 1 + 1 is 2 in whichever language. Angĩkorwo ndendirie 2,000 na ndathondeka 10,000. I mean ndahũthire 2,000 gũthondeka 10,000. Ndĩracoka process ĩyo ningĩ ĩrarĩa ciringi iria 8,000. Andũ aingĩ matiendaga gũkorwo vulnerable ũguo, especially being the directors. Kana we no ũrarun biacara. Atĩ ona cai ũnyuire ranji ũrĩire cithina rekondwo. How niho biacara ciambagĩrĩria kũgwa. Thank you. Ndũgĩtire hau nĩgetha tũkagĩa ciira. Mr. Mwangi nĩ agweta naftali wambere nĩ ũhota ũhoro wa records. Nyambe njũrie kĩũria kĩmwe kuri andũ angĩ maranaga ba marĩ mawĩra no nĩga succeed to yes. So number one, from a management perspective nĩ ku make sure okay ũria atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo na interest ta mwene biacara. Wambe wĩke mathabu ma mbere nĩ kwamba gũthiĩ on the ground. Ona wambe woe rũtha rwa a whole month. Wambe understand the dynamics of the business. Ũgĩraga njohi ĩno ũgĩraga kũ yumaga mbeca cigana ciringi 80. Wewe ũkwenda ciringi cigana 120. Nyendirie cigana about the sales ũrĩa Mr. Mwangi akugaga. Warora kana nĩgetha ũkamenya ona ũkiuma ha nĩgetha ũthiĩ harĩa ũthiĩ ũrĩa ũrutaga ndeire ume harĩ side hustle yaku rĩ. Njoroge nĩ ũrĩmenyaga atĩrĩrĩ nyendagia cuba 300 ngona 24 ngarĩha 10,000 mũcara ngarĩha 4 thitima ngatigwo na 10 ciakwa 10. So ona ũgĩthiĩ nĩgetha ũkore mũndũ ũrĩa ũmũria kĩũria nĩ ũrĩa ũrĩa naftali kuga wĩna facts. Ndĩrahotire kũmenya mekaga 24. Kuo na ndingiuma ũmũthĩ na hagĩa na standard division nini mũno rĩ nĩndĩmenyaga harĩ handũ hatarathiĩ wega. So it's about management aspect ni very important kuiga record ugo Mr. Mwangi uga no coke wĩyũria atĩrĩrĩ kaingĩ andũ manyua njohire akuga ũhoro wa raida nĩmendaga gũkoma nĩmendaga kĩndũ kĩngĩ mangĩrĩa ndũgĩkombaini maũndũ macio mothe nĩgetha profit margin yaku ĩkĩambata. Haya mũndũ ũngĩ nĩgetha mũndũ ũngĩ ranjĩra ndĩna hardware shop mũndũ gwĩtwo Maridadie ranjĩra njikĩtie mbeca ciakwa okuo I invested heavily on stocking, now I'm in so many debts after 4 years I have no stock. Niki gituma stock ĩrĩagwo nĩkĩ tondu mani maũndũ marĩa maragia andũ aitũ na tũtingiganĩra ithuothe maobici-inĩ no nginya tũrĩthiĩ kwanjia biacara kwa mũndũ ũrabanga kwanjia biacara stock rĩ nĩkĩ kĩrĩaga thitoko. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na mũndũ wothe ũhũrĩte biacara kahinda ka mĩaka mĩingĩ ngwĩciria anekora handũ ta hau na ngwĩciria hena maũndũ hena ciugo imwe cigwetetwo nĩ my partners kana my colleagues haha very very important. Tarĩu naftali nĩ ekũgwetete kiugo gĩtagwo scalability. Ũgũkora atĩ Njoroge he biacara ũngĩmĩhũra na gasize kanini ũgũtũra ũthiũrũrũkaga ũguo no mũhaka wĩyũrie ũrĩa ũngĩnenehia biacara ĩyo na ingĩkũhe example na arĩmi a ng'ombe cia iria ũkora mũrĩmi hena mũrĩmi angĩkorwo tu arenda kũrĩma ng'ombe ĩmwe na manama wa mwĩkĩra mathabu angĩkorwo no mũhaka andĩke mũruti wa wĩra no mũhaka agũre ka pick up ũgũkora mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩkinya korwo nĩ arathondeka faida ena ng'ombe ĩmwe tu no mũhaka eyũrie atĩrĩrĩ ndĩrabatara ng'ombe cigana nĩgetha ahote gũthondeka faida na kuo mũndũ tocio ũrarani biacara ya hardware rĩ no mũhaka aikare thĩ na records yake cia mĩaka ĩyo ena eyũrie atĩrĩrĩ mahũthĩro makwa ma biacara rĩ because in every business hena kĩndũ kĩrĩa twĩtaga fixed costs mau nĩ mahũthĩro marĩa no mũhaka ũtũmĩre kana nĩ wendirie kana ndũnendia kĩndũ kĩmwe na nĩ manyihanyihaga wongerera property kana kĩrĩa ũrendia kana most of the times fixed costs citikoragwo cikĩingĩha kũringana na biacara ĩyo ũrahũra ingĩkũhe example na rent angĩkorwo we ũkomborire nyũmba yaku ciringi 20,000 ya hardware ngiri cio 20 no mũhaka ũrĩhe kana wendirie milioni 10 kana wendirie ngiri 10 peke yake na kuo mũndũ ũcio no mũhaka ambe aikare thĩ na records yake amenye ici nĩcio fixed costs ciakwa atĩ ici nĩ mbeca iria no mũhaka biacara ĩno ĩhote gũthondeka mbeca ici nigetha akinye ha mũndũ ũrĩa ũkwaragia ũhoro wa 5,000 akorwo ndarĩ kĩndũ arathondeka na ndarĩ kĩndũ areka atĩa arate rĩu nigetha eyũrie atĩrĩrĩ ndĩ haha rĩ ndĩrabatara kwendia indo ingĩ cigana nigetha nyanjie gũthondeka faida because the biggest problem na biacara most of the times nĩ atĩ andũ rĩmwe nĩ metigagĩra gũ scale up tondu nĩ akoretwo agĩthi hathara. Scale up nĩ ta kuga atĩa nĩgetha mũndũ anyite wega scale up nĩ ta gwĩka atĩa? Scale up nĩ kuga ũnenehie biacara yaku nĩgetha ihote ũmĩandandũre nĩgetha ihote gũkava mahũthĩro marĩa no mũhaka wambe ũtũmĩre nĩgetha wendie. Asante. Thank you very much. Njĩtĩkĩria ndeithie mũndũ ũcio practically. Ndanakorwo na hardware ndagĩte na hardware Naivasha na Nyahururu concurrently. Na nĩ ngwenda kũmwĩra na ciugo hũthũ mũno tekũhũthĩra gĩthũngũ kĩingĩ atĩ arabatara ndũgũ na suppliers period. Andũ aingĩ mahingũraga hardwares
gwario go tondu I'm an authority there andu aingi mahinguraga hardware ugeciria stoko ati waigirira stoko ya milioni 10 ucoke wanjie kwendia uthondeke mbeca aca ni kuri kindu gwitagwo sanctity of a supplier ati we wahingurire duka ukiiga indo cia kuonania ukiiga display no indo cietio ni uri mundu ukuheaga 90 days ukamurihaga kahora so you're making money with suppliers dogweria nene ado hardwares na ado ari othe makoragwo na fast moving consumer goods ni supplier tondu mundu uyu aracithondekera industrial area kana aracithondekera bypass aroria no uyu tungenyitana nake andeithie kwendia so one ni ahote gukuria sales ciake number 2 ni agoithie kugura supplies cash okay buy on credit then also korwo very honest kurihaga in good time nigetha ukeheo 90 days uheo 120 days nogo agihota gukuria mbeca ciake no atuika ati ni milioni 10 waigira hau ni milioni 20 waigirira hau I can assure you shikomete hau na change iguka indo ingi njeru ciuke ukahinga we na stock yaku hena ciuri ithatu ndira cokia tondu kegoci mundu gitoke ficha ne gucokia kiu hena mundu renda kurita miaka 5 kuma riu ajira ararita in 5 years time renda kumenya uria ni biacara iko angianjiriria kana no huthire benefits yako kwanjiriria biacara ungeiga na 200 ni arigwo ni biacara iko angianjia mwaka uturanjiriria nenge ya gatatu raiga renda kwanjiriria biacara ya kwendia makara ni factor iriko agirire kwamba kurora atana ekate ukwenda kwanjiriria ukenda support ya abereke patio ngetha icio tukoro tukihoro hardware number 1 avoid debts avoid kunengagira andu indo ciaku na mathire tondu wako ni kwenda kuraga business Mr. Githinji something that has been no ndwikitwo research no koneka twika wa kunenganagira mathire andu maguthi na mbeca ciaku na matiga gucokeria no obligations ciaku cia commit o tia ukombithia andu number 2 uri murani wa hardware no nginya establish mushara waku tondu andu ingi meciria mbeca iria haria kastil ni ciaku hari kiria ugurire nigetha mbeca hari kiria ugurire waneana mbeca nigetha gioke nduka-ini yaku no nginya separate mbeca ciaku akwo ni mutumia waku muhe mushara wihe mushara na anytime you go beyond that mushara ri ukamenyaga ni gukomba kuma kiini biacara-ini number 3 ni management ya biacara yaku competition ni very high thiko ici no nginya uge na mundu etagwo marketer mundu ithia na kureja gucaria kuria kuri site nigetha uge na mundu wa guthii gucagiria kindu etagwo orders wait that andu moke makugurire ri ni wagwa finally kindu gitagwo EOQ economic order quantity ndakenio muno ni Mr. Naftali Mwangi tiga uka display ino ti showbiz waiga display ni mbeca weka atia wakomia twika informed ni kiria kirendekana na kuria nja nikio mundu arehage no karehe in such that aikorwo ni gigutigara kindu gitago gucina na aikorwo ni giguthie ni kaundu ngata ku make order na ihenya na hota supply customers nyambe ngurie kiki kimwe nyonaga andu angi mathia nduka iria marona ina indo nyingi thaka ona ngo matikugura no kindu gikugirwo na kuria thini ucio wa gukorwo wina display ni actually the initial good investment ya mawira ma hardware na ki ni display kogo mbeca iria wari nacio cia mbere wathire Kobo Munyere kana wherever kana bypass ukihingura duka njega that was your initial investment no indo iria woigete ta display ndugathi kugura okay thondeka relationship na suppliers reke makurehagire uria uranina in fact andu aingi mendagia atiriri ndendia tha ici cirehwo hwaini no anyita no riu ri andu magura cuma cia milioni 3 iga hau atiriri acikagurwo you are not in business. Let me also give you a very good fact for that man. Invest in technology. Andu aingi handu ya mafataraga guikara wiki ngima ageka stock taking that because hardware ni ndota 500 borotini edirio ukomenya nigetha umenyere no nginya ucoke system no nginya ucoke utare practically no ni kuri system njega muno thiko ici radio ni andu ati kindu kiendio ukarora thimu-ini yaku igakwira tha ici ndina bolt igiri cia tigara okay ndurabatara guthie gutara koguo ona witirie uria wi haria mbere atari aramenya ona ndari aramenya kana guthira irathira so technology andu aingi handu ya matiendete ku invest na system njega fiu a very good POS ati yendia ikarutania haria koguo na stock taking yaku igukorwo very purposed ati indo ciakwa ni ici na ici nicio ndigaru diversion ya business actually diversion mbeca cigoka kuri Mr. Mwangi no land hardware handu habe akurie biacara yake ri agacirora mwena ungi wakora ni project ya milioni 5
na mbeca ciuma cia hardware yake na ndanahota gwika mathabu kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩgetha business yaku ĩthiĩ na mbere rĩ how much do I require in terms of cash flow divert mbeca ciake rĩ finally hardware ĩkoragwo ĩkwo atĩa ĩkĩhingwo. Thengiũ mũno nĩ twakorwo ndamũria ciũria nĩ waririkana kĩndũ kĩa mbere kĩa mũndũ ũcio ũrenda kũritaya mũndũ ũcio ũraritaya rĩ no ahũthĩre benefits ciake kwanjĩrĩria biacara ĩgĩcoka ĩharaga na ĩgũthiĩ kũna ndena handũ hangĩ arorete igũrũ. Wa mbere Njoroge ngoragwo ndi very passionate na andũ arĩa retired tondũ thĩinĩ wa biacara yakwa nĩ ngoragwo na partners kana investors na ngwĩre ũhoro wa ma nĩ atĩ over 70% ya my partners nĩ andũ retired koguo nĩ njũĩ potential ya andũ arĩa retired thĩinĩ wa economy ya Kenya na unfortunately gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agĩfocus nao koguo ũkora andũ arĩa aingĩ retired ma retire nĩ ũndũ wa guoya ũcio wa kwanjĩrĩria ũndũ fail tondũ mũndũ aritaga mĩaka yake ĩthiathiĩte mũndũ aritaga ena miaka ĩrĩa at that age mũndũ ndangĩ afford go fail tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio mbeca icio nacio no cio anyitĩte nĩ cirategemera go survive nĩ cirategemera health na maũndũ ta maũguo mũndũ ũrĩa retired nĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo kũhũra biacara acalculate mũno eke ithabu from A to Z atare all the risks and everything na eyũrie kana nĩ gũkorwo worth we kuingira thĩinĩ wa biacara enyika kana nĩ egũbatara gũcaria mũndũ ũngĩ mwĩhokeku mangĩkinyũkania nake mahũre biacara nake ũndũ ũngĩ very important nĩ mũthuri ũcio mũriganĩtie nake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũgũbatara gũtiga kũhũra biacara cia kiũndũtho atĩ nĩ ũkuirwo nĩ matatũ ndereba wa matatũ akwĩra no amenya matatũ ĩno ĩkomagia 5,000 no mũndũ ũcio ndarakwĩra matatũ ĩno nĩ nyitagwo thaa 7 ndarakwĩra nĩ harĩ andũ moyaga bia stage ndarakuonia mwena wa mahũthĩro wa biacara ũcio arakuonia tu o mwena wake wa mbeca na rĩngĩ interest yake nĩ woe bia ciaku cia retire ũgũre matatũ wĩke atĩa ũmũnengere andũ mavario kĩndũ gĩgwĩtwo knowledge and consultancy atĩ ũtanathi kũhũra biacara ĩyo ya kũrĩma ng'ombe cia iria rĩ ndũthiĩ ũrĩhe mũndũ ũrĩa ũrĩmĩte iria mĩaka 10,000 agũthomithia ũhoro wa biacara ĩyo njucarania na mũthuri ta ũcio agũthomithie principles cia kũhũra biacara andũ metĩkĩre atĩ wauma retire okorwo wauma retire na milioni icio 5 kana milioni icio 10 kana milioni 2 ti worth we guthi kuingira rũĩ na magũrũ maku merĩ na ndũrĩ waingĩra rũĩ mbere nĩ hegũbatara ũcarie mũndũ ũngĩkoretwo thĩinĩ wa that industry mũndũ mwĩhokeku mũndũ wĩna integrity na ena track record agũkinyũkithie makinya akuonie ũũ nĩguo ũngĩka nĩgetha ndũkagũte mbeca ciaku tondũ ũhoro-inĩ wa biacara to ũhoro tu wa faida tu ũkoragwo wĩna bata nĩ hakoragwo na bata mũnene mũno wa protect the capital that investment nĩgetha ndĩkae kũra. Thengiũ mũno kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ ũkwenda gũcokia kĩrĩkũ kĩa makara ũyũ wandenda kwendia biacara makara kana kwamba kuongerera ũrĩa oiga gwenda kuongerera ũrĩa Maridadi oiga and he's a business that I respect mũndũ ũyũ araritaya rĩ first of all nĩkĩ arekaga ũndũ ũrĩa raithi nĩ kwambĩrĩria biacara ya karaini karĩa arekaga but anyway ketuge maybe ararĩ thirikari-inĩ one thing nĩ atĩ biacara nĩ wĩtĩkio business is a game of faith rĩrĩa ũgerire indo gĩkomba woka kwendia Kiambu ndũĩ agũri marĩkũ that's faith na nĩkĩo community iria cirutaga biacara ni community iria deep na faith from Jews to Somalis and all that but that's a different topic ndagetigire kuhuthira andũ ethĩ toria Mwangi oiga if there is power in Africa and actually in Kenya is qualified cheap labor ndakambĩrĩrie ũndũ atĩ no ũyũ ũrĩtindaga hau nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno anini mangĩmũteithia gũkinyũkia ikinya kĩrĩa arenda but getting into practicals nĩ arũe nĩ industry ĩrĩkũ cigũthondeka mbeca ngwĩciria nĩ ũgũkaga hau nĩ industry ĩrĩkũ Mwangi nĩ oigire irio ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa ciana baby food and baby dressing and everything no ndagetigire kwambĩrĩria he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ yamba kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ akena mũno nĩ panel ĩno meciria manyu nĩ maramahingũra meciria rĩkia nĩgetha kwenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha support Mr Mwangi agenia mũno wagwa kiugo nĩ kwandĩkĩtwo na mbere ya Mr Mwangi arĩtie alignment ũngĩenda gũ succeed angĩkorwo arĩ mwarimũ tiga gũthiĩ kwambĩrĩria chemist kana pharmacy nĩathira I believe you research nĩ njĩka geraga cira kari orari geraga akorwo arĩ mwarimũ rĩ hingũra academy kana daycare wakorwo arĩ mũndũ wa kwendia mĩgũnda ta Mwangi kana akorwo nĩ mũndũ ũkorwo na interest ya nĩ pasu mĩgũnda nake nyũmba ũgwekaga ũyũ kwanza ndara-inĩ rĩake etagwo concentric diversification tutakaba ũka kĩndũ ta conglomerate na gũtukania maũndũ maingĩ passion tondũ kĩũria kĩu nĩ gĩgũka nĩ gũcokia haha passion nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũreka ũrĩa wendete 80% of people report to where they hate most research has been done 80% na nĩjue nĩ mũgũthi na nĩjue no kone mekĩte research andũ 80 harĩ 100 arĩa marokaga mawabici rĩ marokaga kũrĩa mathũire mũno rĩngĩ mũndũ etagwo gĩthĩnji wa Njoroge ndagũtuĩka father akĩhĩngĩrĩcwo nĩ mũhiki kuona rĩrĩa gũkũ studio passion yake ndĩrĩ gũtangatha yarĩ kũheana gĩathĩ agĩtukanĩrwo so passion is important research
wagenia muno Mr. Maridadi na niguo ngoretwo ngithomithia andu miaka 27 na ni undu ucio ni ukoraga wabici maita every day now and then joka tauni kiurio haha gweka tina 200 no nginya wagenia muno ti njiraga andu biacara ya matatu ndere yakorwo ri thuku tondu ko yari thuku ciothe ni ingiahingirwo no nigetha uingire biacara iyo ri abota mokie magoro Mr. abodi uikare na mundu kwatwa biacara yo miaka 10 mundu genuine na mundu honest akwire pros and cons nigetha ukiingira handu hau ri ukorwo nikite utafiti wa gutosha the other thing mundu ari gukinyia miaka 55 60 ri the risk appetite is very low abio menyo uria mundu athiaga akorete na niguo makugaga ndubati gwikira mbeca ciaku ciothe hau tondu nduri na mahinda mangĩ ma gwĩka atĩa so nĩ wega kũrora nĩ biacara ndĩkũ ũkwenda kũingĩra kana nĩ ũkwenda akorwo na mbeca gĩkundi kĩega harĩ maũndũ mekagwo thĩinĩ wa thoko Mr. Njoroge ũkaneana mbeca ciaku kũrĩa andũ metagwo investors ũkaheagwo return ciaku mũico wa mweri ũtarĩ ũndũ ũreka tondũ nĩ kaba kĩndũ kĩu kĩnini assured ũkĩra gũte cio ciothe. Thank you mũno ndio kĩndũ gĩa gũtake home ndio mũndũ ũcio wa makara kidogo mũndũ wa makara rĩ nĩ harĩ kĩndũ na biacara-inĩ twĩtaga pest effects. Pest ni acronym ya P ni political. What is the political effect of your business? E ni environmental, ya gatatu ni social, and then ya kana ni technological. The environmental effect ya biacara ya makara I can assure you biacara ya makara ndigukorwo ho miaka iroka tondu kwina turathie horo wa green energy. So ni biacara ambĩrĩria angĩkorwo nĩ ambĩrĩirie nĩ athondeke mbeca narua eherere ndĩrathiĩ hanene. Thank you muno rĩu ndĩra take home tondũ mathaa maitũ nĩ mathira Maridadi twĩre ciugo ciaku cia mũico na hihi next year mũratanya biacara ĩgũkorwo ihana atĩa kana nĩ atĩa mũndũ angĩka na njĩra nguhĩ tũrĩkĩtie. Ciugo ciakwa cia mũico ngũciruta thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ as a man thinketh so is he kana ũrĩa mũndũ eciragia ũguo nĩguo akoragwo arĩ. Ũguo nĩ kuga ũhoro wa thĩna no tonga maita maingĩ ndwanjagĩrĩria na environment wanjagĩrĩria na ũhoro wa meciria. Na koguo twaikara thĩ twĩra atĩ maũndũ nĩ maritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ meciria mau megũtũma tũremwo nĩ gũkĩra rũcinĩ gũthiĩ kũruta wĩra. Ciugo ciakwa cia mũico cingiuga atĩ o ũrĩa kũhana thĩinĩ wa bũrũri no mũhaka twĩtĩkĩre kũruta wĩra no mũhaka mũndũ agokĩraga akeyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ nigetha andihe nĩ atĩa ingĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ nigetha nyone ciringi nĩ nyeni ngũmwenderia kana nĩ ngima ngũmwenderia no tũtikae gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na gũkoma twage kũruta wĩra tũkorwo tũrĩ andũ ehokeku twĩtĩkĩre gũkĩra tũkarĩme okorwo nĩ mbembe kana nĩ mboco o mũndũ etĩkĩre kũnyitĩrĩra handũ na kũruta wĩra na tweka ũguo nĩ gũkorwo gwĩ kwega. Mwaka ũyũ ũngĩ wa 2020 nguga mwaka wa 2020 gũkũringana na decisions iria o mũndũ ekũmake maita maingĩ mwaka ndweruhaga tondũ kalenda nĩ ya move Njoroge no ũrũgie mwaka waku June tondũ no ũrũgie kĩmeciria koguo ingiuga atĩ mwaka wa 2020 nĩ decisions iria mũndũ ekũmake akĩingĩra mwaka ũcio nĩ decisions iria leaders a biacara mekũmake thĩinĩ wa mwaka ũcio zika determine performance ya biacara ciao. Ithuĩ twĩ ta Maridadi Motors twetereire mwaka ũcio mũno tondũ twĩna mwĩhoko atĩ nĩtũgũthiĩ na mbere kwenderia andũ ngari cia taxi ngari ciao cia gũtũmĩra na nĩtũgũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria andũ arĩa marenda kũhũra biacara ya kwendia ngari ku invest wĩra-inĩ ũcio na nĩgetha mathiĩ na mbere gũthondeka. Thank you. Nafsari chap tuthiĩte tũrĩkĩtie. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩ kwaya gũkorwo kwĩna narrative nĩ kũũru na rĩu wa consume ũhoro ũcio kwa sababu mũndũ wa biacara ũrĩa hingaga thaa thita tondũ andũ othe marakiuga nĩ kũũru. I would like nĩngwenda kũmera consume what is positive nĩ maũndũ mega marekĩka na reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe angĩkorwo andũ matonga rĩrĩa kwĩna crisis. So take advantage of the crisis and just do what you need to do. Ndũgathikĩrĩrie rũgano rũrũ mũno rwa negative news and everything. Things are happening. People are still making money. Maridadi nĩ ndĩmuonaga endagia makari manene mũno. Githĩ to maragũrwo mamirioni 10 na kĩ. 2020 will be a great year. Ũrĩa tũramũrire gwĩka nĩ gũ compliment ũrĩa twĩkaga. Twendetie mĩgũnda mĩingĩ mũno. So the question is what next? So 2020 tũrakĩra andũ arĩa othe twendeirie mĩgũnda. So we have a financial partner. Future. We have a serious financial partner. So angĩkorwo wanagũra na ithuĩ turambĩrĩria turaka nyũmba cia kuma 1.5 million ngina milioni 5 na tugakũhe ngina mĩaka 10 kũrĩha o kahora. So it will be a great year. Ririkana caps cia interest nĩ cireheririo koguo ngombo ciahota kũrekererio na njĩra njega and ningĩ kwĩna arm ya thirikari yeto KMRC Kenya Mortgage Refinancing Company iratũma kũgĩa nyũmba nĩ narua kũgĩa nyũmba nĩ raithi na no ngwĩra mũthigari ũrĩa augire ũhoro wa rent pay us a visit nĩ raithi mũno kũni nyũmba ũmũthĩ gũkĩra ũrĩa kwarĩ 2018. Asante, thank you. Kĩbĩca ndũgĩtirihe nĩgetha tũrĩkie tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you bwana Njoroge na thank you nĩ gũcemania na mĩangi ici mĩangi ĩtatũ haha niĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe tu
identify kaundu kana caria kaundu karia ukwenda guthondekera andu mathina mao wa mathondekera mathina ndukanokire uthondeke mbeca ni njuga ndiukagira guthondeka mbeca njukagira ku provide andu solution to uria ukagira agathondekera andu kindu gitagwo kwaga nyumba akamahe nyumba na uikaro akamahe uikaro uria utaga mundu point A to point B akamuhe ngari na tondu aria otore njiraga andu na thibitari ya nene thiini wa thiri ni ri kindu gitagwo moshari heagwo approve ya thondeka moshari ona kwina madagitari mathomu ta muhini na aria giothe njui mathomete muno ri no akona moshari koguo ri thina uria ukuna ni kubatara kuheo kindu gitagwo solution na mubira hingo ciothe ugithakwo ri ni uthiago half time mundu wothe ukoretwo akirani biacara ni mahinda ma ku reflect 2019 irahana go gwika atia 2020 igatha ngathi ikinya riu ringi. Thank you very much. Ndacokia ngatho mundu gitwo Eric thank you muno ndo atikira guka Naf thank you so much na gitari kibisha thank you muno na tugo no tukurutania wira next year nigetha thigite ugikiragia meciria maitu na mugenda Christmas njega na ngai wa murathime acio tuma nao ni athuri atatu tuma nao kuthini wa studio na mundu anjira ati acio ni athuri atatu oge ajatana ni matuthiriria muno kumenya maundu maingi muno megie uhoro wa biacara ngwihoka ni wathoma maundu megie uhoro wa biacara tutanambiriria biacara he maundu agiukorwo kimenya no carie mundu ugereire gacira kau mutwarithanie nake nigetha guthomithia to njiraga wagithaitu gucokereria tukona mundu witwa Ani Gacabi nake gukora keri uhoro wake atumia ni magiekaga muno hindi ya marakinyira ihoto cia migunda ni ukora gitwira marita atumia ni maundu mariko mareka kuria macinani maguteithiriria atumia gukinyira ihoto ciao cia migunda ntugucokereria thutha kahinda gatari kuraya. Thank you very much, Saz. Thank you, and I hope you enjoyed.